Kumana na ng'aragu iria ikoretwo igicũnĩria kaunti-inĩ 10 cia rũgongo rwa bũrũri, rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mogwati rũkoretwo rũkiunanĩra njũng'wa na atongoria a icigo ici gũcirĩra makinya marũmarũmu ma kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ, kũrĩa rũcemanĩtie na atongoria a kaunti ya Turkana na Marsabit mwena wa Naivasha, iria itindĩkĩrĩirio makĩria nĩ ũgwati wa ng'aragu. Gatagatĩ ka mĩtaratara ĩrĩa ĩrarĩrwo harĩ kũng'ethanĩra na ũgwati wa ng'aragu kaunti-inĩ ici 10 nĩ kwambĩrĩria waki wa ndemu nini icigo-inĩ ici, kuona thiranga iria cienjetwo thĩinĩ wa kaunti ici ihũaga kĩmera kĩa riũa na ũguo ikaga kũhe aikari mũthithũ wa kũigana gwĩtiria ng'aragu. And part of what we are doing is ensuring we improve access to water. These members of parliament have told us what they are going through in terms of the water problems their residents are facing, and some of them have even had to go out of their pockets to support families affected. But today we've assured them that as national government, through NDMA, we will be extending more support to complement what the counties are doing, what our members of parliament are doing, to ensure that we improve access to water for both our people and their livestock. Currently, our areas are likely to face very severe droughts. The schools are opening next week. Once the schools are open and there's no water, you can see the danger, because they will have food, but there's no water to cook that food. Telling the pupils to bring water to school when the communities themselves don't have that water actually will be. Kaunti ici 10 nĩ hamwe na Isiolo, Mandera, Marsabit, Garissa, Wajir, Lamu, Tana River, Samburu, Pokot na Turkana. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 559 nĩkĩo thirikari ĩheanĩte kũhĩtũkĩra ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ itanyihĩire 100,000 iria ihutĩtio nĩ ng'aragu mweri ũyũ thĩinĩ wa kaunti icio, na ingĩ o tacio igĩtanywo kũheanwo mweri ũkĩte. Ribotera Inooro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. In the line of duty.